kugura stock nisia no kurihira school fees re onjoria gucakaya ni hathara ya mamilioni ma mbeca kumana na mirurungano. Ciuria cienia maratungia muingiruo mirurungano-ini kwiyumiria na ethari ngwe matanyihire 3,000 kuma Ethiopia kura kuma kambi-ini ya Kakuma. Cihandĩte wega thaa 3 harĩ tarĩki 3 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024 kunyitio geni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa ceceni ya Inooro TV gũkũrehera riboti ya ũrĩa mĩcara ya maabitha anene thirikari-inĩ amwe ao a mbunge ĩbangĩtwo kuongererwo makĩria mweri ũyũ. Komishoni ya gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari nĩ ĩteanĩirie nyongerera ĩno na kũhonokia ciringi bilioni 22. Ona gũkĩhana o ũguo maabitha anene thirikari-inĩ megũthiĩ na mbere na gũkenerera mĩcara ĩrĩa mongereirwo itĩna-inĩ rĩa mbere mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno. Komishoni ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari nĩ ĩrũgamĩtie itĩna rĩa kerĩ rĩa nyongerera ya mĩcara kũrĩ maabitha anene a thirikari ĩrĩa ĩrabangĩirwo mweri ũyũ. Ũũ nĩ kumana na marakara ma mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga gũtirĩ na mbeca. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget, so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Lynn Mengich oigĩte ĩno ndĩrarĩ nyongerera njerũ, ĩndĩ nĩ nyongerera ya mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yarĩ ĩrutithio wĩra na matĩna merĩ. Nyongerera ya itĩna rĩa mbere yambĩrĩirie mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku, na ũguo nĩ kuga ambunge na maabitha angĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩcara ĩrĩa mongereirwo. Mamĩnĩsta mongereirwo 33,000 na maratanyĩte kuongererwo ingĩ 33,000. Ambunge nao marameragĩria matanyongerera ya ciringi 14,600 mweri ũyũ thutha wa kuongererwo 15,500 mwaka mũhĩtũku. Before any implementation, we consult with the National Treasury and it is budgeted accordingly. So the review for the last financial year was budgeted and therefore it will continue to apply. Komishoni ya SRC yugĩte nyongerera ĩno iratwarana na watho ũrĩa ũramataga komishoni ya gũthũrima mĩcara o thutha wa mĩaka 3 na nyongerera ĩno yathugundirwo kuona kuma mwaka wa 2020 nginya 2022 gũtirĩ mĩcara yongereirwo kumana na kĩng'ũki kĩa homa ya corona. This review came after a 2-year freeze on pay structures for the period 2021-22 financial year and 2022-2023 financial year on account of the impact of COVID-19 on the economy. Nyongerera yothe kũrĩ maabitha a thirikari ĩrarĩ hũthĩra makĩria ya bilioni 20 cia rĩhi ya igoti. Nayo nyongerera ya maabitha anene thirikari-inĩ gĩkĩro kĩa mamĩnĩsta ĩrarĩ hũthĩra milioni 800. The actual increase for everybody, all public officers, including the state officers, would be about 22 billion, right? The state officers, all of them, including the members of parliament, the judiciary, the commissions, the county governments, is less than 1 billion. Ona mbere ya komishoni ya SRC irekereirie ndũmĩrĩri, president nĩ agwathĩte ministry ya kĩgĩna ndĩkarutithia wĩra nyongerera ĩno. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria akiuga gũtirĩ nyongerera ĩgũkinyanĩrio. Unfortunately, I'm the one who pays everybody. I've got a system called integrated payroll payment system, yeah, and you know, in that system, which is under my control,
I pay the salary from the driver to the president, and take it from me that I will not implement, I will not adjust, I will not add anybody's payroll for the national government. Ihinda-inĩ rĩrĩ mĩcara thirikari-inĩ ĩroya gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kĩa mbeca iria bũrũri ũrongania. Ĩndĩ gatiba yugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Komishoni ĩno ĩrauga no ĩrathiĩ na mbere gũthũrima marĩhi ma njoherera marĩa maabitha anene thirikari nĩ mainũkagia, kuona marĩhi maya nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ. We believe as a commission that will help us to quickly get to the 35%. So it is in progress, but we have started on phase 1 and phase 2. Mũingĩ ũrenda mĩcara yothe ya maabitha a thirikari ĩrorwo werũ nĩguo kũnyihiria mũrĩhi wa igoti mũrigo mũritũ, hamwe na kũibaibia kĩgĩna kĩrĩa kĩraigwo keheri-inĩ kũrĩha thirĩ wa bũrũri na gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Thutha wa Kenya gũkorwo magĩtetia mĩcara ya maabitha anene thirikari-inĩ ĩnyihanyihio, rĩu kĩrĩro kĩao kĩonekete nĩ ta kĩiguĩkĩte thutha wa mĩcara ĩrĩa ĩratemeirwo kuongererwo mweri ũyũ wa mũgwanja kũrũgamio. Ĩndĩ mĩcara ĩrĩa yongereirwo mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku no ĩgũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge, maseneta na magavana nĩ mareganĩte na nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrendekithio nĩ komishoni ya gũthũrima maabitha a thirikari SRC. Ateti mareganĩte na nyongerera ya mĩcara thutha wa andũ ethĩ nĩo Gen Z kũrũrũngana magĩkũmithia thirikari nĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ mũtũrĩre kũgĩa goro. Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ andũ ethĩ a kĩrathi kĩa Gen Z ĩtũmĩte maũndũ matarĩ mahanĩke. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ ateti kũrega nyongerera ya mĩcara ĩrĩa marongereirwo nĩ komishoni ya SRC, ona gũtuĩka komishoni ĩno yugĩte ndĩkuongerera mĩcara ĩyo thutha wa kũrongoreria ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũikaire. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth. Complete and total rejection. In fact, it's like kicking our youth on the teeth. When they have been shedding blood to have a better country, then you go and do the opposite. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mwaka wa 2019 ambunge nĩ marengire mbeca iria ciagairwo SRC budget-inĩ thutha wayo kũrega kũhĩtũkia ciringi 250 irĩ ta marĩhi ma nyũmba ma ambunge ma o mweri. It is what we have always fought for. We've always asked the MPs and senators to be cognizant of the financial constraints. So as a commission, we are happy to hear that they are on board and that they will now work with us to actually ensure that we get to the 35% of wage bill to revenue ratio. Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya kũmenereria thirikari na ambunge nĩ ũitangi wa mbeca na ungumania ĩgĩtũma ateti macenjie mũrũgamo wa kũmenereria SRC nĩ kũmehereria mbeca cia nyũmba, rĩu makimenereria commission hiyo nĩ kũmongerera mĩcara. Vile watu wanasema kwamba ati mishahara inaongezwa. Bwana Spika, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. First, I want to call out the SRC, led by Lynn Cherop Megich. You are completely out of order. Completely out of order. How dare you publish salary increments for public and state officers at such a time as this? I'd wish to personally, and this is at a personal level, not even necessarily as Senator for Kericho, Majority Leader, but just as a leader and somebody who God has granted the opportunity to serve in a position of responsibility in this country, to tender my unreserved apology to the country for either by commission or omission everything that I have contributed into getting us into the mess and the place that we are in.
kanjo ya magavana onayo nirekereirie ndumiriri ikiregana na nyongerera ya mishara ikiuga riera riria riri kuo bururi-ini ritiitikiritie nyongerera ya mishara kuri maabitha a thirikari. Kumana na mbukirira iria ikoretwo kuo, SRC yugite ndikuongerera mishara ino ya mwaka uyu mweru wa kigina nginya riria utonga wa bururi ukagira makiria. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bunge ya Senate nĩ yandĩkithĩtie President William Ruto kũbuta kanjũ yake yothe ya maminista, afute mũnene wa borithi Japheth Koome, oroho ateanĩrie wabici ciothe irĩ thirikari-inĩ ĩno ĩtarĩ thĩinĩ wa katiba ya bũrũri ũyũ. Makĩaria marĩ bunge-inĩ ĩno mũthenya wa gatatũ, maseneta aya merĩte President atĩ Kenya nĩ arakaru na mũno nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa thirikari yake. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z makĩmenereria thirikari ya William Ruto. It was never the finance bill. It was simply that the finance bill was a trigger. Why? Because public servants, led by ministers, are very, Mr. Speaker, corrupt. And people hate this, and people are angry. Yet I want to call on the President as a demonstration that he has listened and understood what the people are saying. Reduce the size of your cabinet from 21 to 14, the minimum. Merge departments. Reduce the number of principal secretaries from 51 to around 30. Ordinarily, it should not be the president responding to all these other issues, especially on regular security briefs, Mr. Speaker. I would have expected even the police spokesperson. We used to have somebody called Owino as the police spokesperson. Mr. Speaker, Brian Shusho. Now we have the Inspector General of Police. In fact, the only time Inspector General of Police has responded is when he saw allocations of fatalities in Haiti. He sent a statement, Mr. Speaker. I don't know what the Inspector General thinks. I don't know what is the challenge. We don't know these things that are being discussed. Mr. Speaker, the question at the back of my mind, is this really the right man for this job? Azimio nĩ yũrĩtie President William Ruto ekĩre kĩrore mogarũrũku ma watho wa komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩguo mĩhang'o ya gũkorwo ĩgĩtuginyĩkithia ambunge atandatũ iturwa ĩkorwo ĩkĩambĩrĩra. Azimio yugĩte atĩ komishona ya IEBC mamũrwo thabarĩ ya gwethera kĩhonia ndereti ya ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ĩkĩonekana. Waweru wa Nyambura ena riboti makĩria. Wagagu ũrĩa ũtonyete bũrũri-inĩ, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ũgwetherwo kĩhonia nĩ gĩthurano kĩa mwanya kĩrĩa gĩgũkinyanĩra Akenya mambĩrĩria mũtaratara wa gũcokia na mũciĩ ambunge arĩa mataiganĩire na ũtungata wao, ũndũ ũrĩa ũtangĩkinyanĩra komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩtakindĩrĩirwo komishona ayo. Azimio demands that the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2024 be immediately signed into law. We are aware that this bill has been sitting on Ruto's desk for days now, and the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. As a coalition, we call out to Ruto and demand that he assent to this essential bill that allows citizens to hold their representatives in the legislature accountable. Kũringana na watho, mũmbunge angĩcokorokithio na mũciĩ nĩ andũ arĩa mamũthurĩte nĩ kwagarara gatiba, kuna mawatho ma ithurano, mũtugo ũracambithia gĩturwa gĩkĩ na kũhũthĩra ũũru mbeca cia mũingĩ. Kũringana na watho wa ithurano, mũtaratara wa kũinũkia mũmbunge wagĩrĩire kwambĩrĩria mĩaka 2 thutha wa gũthurwo na ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ no tene kwambĩrĩria mũtaratara wa kũinũkia mũmbunge o wothe, tondũ mĩaka 2 ya ũtungata wa ambunge ya 13 ĩkahinga tarĩki 8 mweri wa kenda. I will be proposing
watho wa ithurano nĩ ũgirĩtie mũndũ wahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na mũmbunge ũrĩa wathurirwo kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ. No mũikari ũngĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge no awambĩrĩrie na njĩra ya kũngania gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kura iria cirĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. Harĩ nuthu ya wondi iria cirĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge, no nginya mũbango ũyũ ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 kĩa aikia a kura. Mũtaratara ũyũ wahĩtũka ngero ici nĩguo ũthiaga kũrĩ IEBC. IEBC kũringana na watho yagĩrĩire gũthũrima irore ici na yaiganĩra atĩ makinya mothe nĩ marũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, hamwe na ikĩro cia thitango, mũmbunge akaheo kanya ka gwĩtetera na spika wa mbunge ya bũrũri akamenyithio na thikũ 15. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 nĩrĩo IEBC yagĩrĩire gũtabania gĩthurano gĩa kũinũkia mũmbunge na kura nyingĩ cia mũrega akainũka. Ona kũrĩ o ũguo, nĩguo gĩthurano gĩkĩ gĩkinyanĩre, no nginya nuthu ya aikia a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge meyumĩrie. Thutha ũcio IEBC yagĩrĩire gũtabania gĩthurano kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa gĩkĩ na mũmbunge mũhagũre nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho gũtetera gĩturwa gĩake. That we cannot be able to live any longer with William in power, with William and his cabinet in office, and equally with the parliament that have been impeached. Wagagu ũyũ wothe, Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ũtuthũrĩtwo nĩ Akenya kwaga gũthikĩrĩrio nĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza o kuma gacũmbĩrĩ nginya thĩ. Generation Z were being financed by their parents. Bus fare, pesa ya kunywa chai, pesa ya kurudi nyumbani, bundles, that is the financing that was being done by parents. So if you are looking for who was financing, go for the parents. Ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ bũrũri ũrikĩtio thiota-inĩ nĩ ũtongoria mũru na kũruta hau gũgũbatara ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ atongoria makĩria arĩa me iturwa-inĩ matongoretio nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ athaithĩte mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩrũrũngano kũrũgamia mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ, kuona rĩu nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ na gũcũngĩrĩria ũici na wanangĩki wa indo. Gachagua aikĩtie ihoya rĩrĩ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina Leah Wangari, kũrĩa amoretie gwĩtĩkĩra gĩikaro na President William Ruto kĩrĩa gĩthanganĩtio nĩguo kũruta mendekithia mao ũrĩa mangĩenda bũrũri gũterebwo. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi ena riboti makĩria. Rĩrĩ mũthĩ wa rũciũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ mũthenya wa mũrũrũngano kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩonania kwa kwĩganĩra kwao na ũrĩa bũrũri ũraterebwo. Munini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ amaikĩirie ihoya rĩa kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno, kuona rĩu nĩ ĩgarũrũkĩte na kũingĩrĩrwo nĩ kĩrĩa arauga nĩ ekinaĩ arĩa mehotorete kwananga indo cia mũingĩ. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. I want to, as a father, as a parent, to appeal to my children, my sons and daughters. Listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mathiko ma mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Leah Wangari, Rigathĩ nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario na President ũrĩa ugĩte nĩ egũthikĩrĩria mateta mao na kũiyũkia mendekithia marĩa marĩ namo. As our children, you owe this country peace. Please consider, now that you have been heard, don't allow these criminals an opportunity to take advantage of what you had started in good faith with a message to the country. Na kũrũmĩrĩra mbica ĩrĩa ĩronekire mũthenya wa ira kũrĩa biacara irathũkangirio kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Rigathĩ nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ gũkomera arĩa maranyitire itemi wanangi-inĩ wa indo cia andũ na cia mũingĩ
no akoria niguo kuhotekeke kumenyeka aria maratabania wikinaĩ arũrũngani aria marĩ na thayũ metikire kwaga gũkaumĩra rũcio. A mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Once you call off your protests, then our security agencies will be in a position to deal firmly and decisively with criminals in accordance with the laws of this country. Mathiko-inĩ ma ũmũthĩ ambunge arĩa mekumagarĩtie Gachagua matinetĩkĩrio kwaria na mũingĩ mweke ũrĩa maheirwo ũrĩa wa kũina tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ahũri biacara gũkũ Nairobi gatagati na kaunti ingĩ no hathara maratara kũrũmĩra wici na wanangĩki wa indo hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa ira. Kũringana na arĩa mwandĩki witũ Gĩchimo Joseph aranirie nao, aingĩ ao matina kĩndũ mangĩoerera na rĩu matigĩtwo na kĩũria kĩa mekwambĩrĩria kũ. Uyu ni Doreen Wandere, muhuri wa biacara ya kuhurira andu iratu thitĩnji-inĩ ya Odeon gũkũ Nairobi, arokire gũtũngio mbica ĩno ya gũcinĩrwo harĩa arutagĩra wĩra. Kũringana na Doreen, ũrĩa ũtanahingũra wĩra mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano, areroreire biacara yake kĩhĩa mohoro-inĩ na ũmũthĩ akinyire atoye kwambĩrĩria kũ. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000, kila kitu yenye tunatumianga. So hizo zimeenda. So saizi asala ni kubeba hii kiti, kuipeleka kuitengeneze na kula over 40. Juu lazima caution ibumolewe upya tena. Makinya manini tu kung'ethanĩra nake, endia a thimũ na indo citiganĩte maracokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini kĩngĩoeka, no makauga hathara ĩrĩa matũgĩte ndĩngĩtarĩka. Hathara ĩyo nĩ mũndũ gũcoka thutha rĩu ũkwambia thutha, ũkwamba kũrĩha renti kana ũkwamba kũgũra stoko. Nisi anokurihira school fees re na nona maandamano mara okata Tuesday nigero ucio andu mahinge duka nduguthukuma duka ni urariha renti duka ni uraria maundu no tamaya barabara-inĩ ya Mfangano na kũrĩa makĩria ma matuka 40 manangĩtwo ũndũ ũmwe na kũiywo, aingĩ ao makiuga atĩ mĩkora ĩno yahũthĩrire mathaa 6 na gũtiarĩ na maabithaa a borithi. Na kwa ihinda rĩrĩ ndikoretwo ngĩruta wĩra kuma rĩrĩa maandamano mokire, tondũ moka maingĩrire duka magĩbunja magĩkua kila kĩndũ, ona socket teno ũkuona haha makuire kila kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ matigirie. Ikitua gũtara hathara ĩrĩa nĩ thiĩte hathara ta ya milioni 2. Walikuwa watu wengi, more than 1,000 wanaingia na walikuwa wamejihami, wakatupora kila kitu. Aingĩ marauga mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ ndĩrarĩ ya Gen Z, makĩũria thirikari ĩcũranie kũmahũra njeki marũgamĩrĩre rĩngĩ. Intention ya ũndũ ũyũ warĩ mũndũ mwega, no on the other hand arĩa oru makĩingĩrĩra na ũhoro ũyũ ũkĩanjia gũtũ affect. Ihinda-inĩ rĩu ikundi cia ahũri a biacara gũkũ Nairobi maugĩte kũrĩ na guoko kũngĩ kũrahũthĩkire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na nĩo mararehire mĩitũ kũnyamaria onjoria. Hao vijana unaona wakitokelezea Gen Z wanasema mambo inaharibika kwa sababu pesa inaibiwa. Na nyinyi mnakuja kuibia wananchi wadogo kule chini. No. Na mnalipwa na viongozi wale ambao tunawajua. No. Maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ mĩkora ĩno kũhũthĩka kũmanyamaria, makĩũria mũnene wa borithi Japheth Koome kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. We follow the social media. There is a backup somewhere. Because I don't understand how you can tell me my son who is a Gen Z can think of bringing coffins in town. Kĩrĩro rĩu no kĩmwe kũrĩa ahũri biacara othe arĩa twaranĩirie nao gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩame kwambĩrĩria kũ angĩkorwo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũingĩrĩra na kũmahũra njeki oro rĩngĩ. Ngaribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Na riboti ya Gĩchimo Joseph nĩ tũkamba gũikiria nao, nĩ tũgũcoka tũcokere ndũgathi kũraihu. Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shitisha mili na euros with shopiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prize.
prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Modern Furniture Pacific. Uyu ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Super Highway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. nä ngatho nä gå thiä na mbere na kå hamwe na ithuä na nä twacokerie tå gä thiä na mbere nä atä kå rerikana thirikari ä na marĩtwa ma ateti atandatũ honge igĩrĩ itarĩ cia gĩthirikari mwonjoria wĩ gatũ magĩ kwĩrwo nĩo makoretwo magĩbanga na kũruta mbeca cia gwakĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Wagi wa wĩira wa kũigana kũnyita arĩa maragwetanio na njama ĩyo kũrerikana nĩguo ũcũngĩrĩirie arĩa makoretwo makĩonekana mena kayũ kanene makĩnyitwo na gũikio ngono nĩgetha magakorwo makĩhũngwo mahũri. Njenga wa Wambui ena riboti makĩria. Nĩ mbica ya arũrũngani arĩa manĩkĩtwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia rũhonge rwa DCI, maobitha borithi makĩmoria mekinyie ceceni ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao thutha wa kũgwetanio na kuna watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Amwe a arĩa mbica ciao cianĩkĩtwo nĩ arĩa moirwo nĩ mĩkwa ya CCTV me mbunge thĩinĩ. Kuria kurerikana gwathire hathara nene kumana na guthukagio kwa indo itiganite na kurio kwa irio riko ria bunge, undu umwe na mithemba itiganite ya indo cia kunyua. Maya magithiaga na mbere kwina muhuhu ati thirikari ni irikitie gukinyirwo ni maritwa matandatu mateti aria marekwirwo nio makoretwo magibanga mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere. Eri hao makirikana maumite gitaro gia gatagati ka bururi na gatagati kao kwina muhuri umwe wi gatũ wa biacara na honge igĩrĩ itarĩ cia gĩthirikari. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie ĩ ya thayũ icenjetie na gũtuĩka njama ya ũici no thũkangia wa indo, kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩiywo mũthenya barigici, biacara kũiywo na ũthũkangia wa indo, ũndũ ũrĩa ũkunũrĩte ciũria kana aya no arũrũngani na kana hihi maya gukorwo ni nyanake itumitwo ithukie mbica ya arũrũngani a Gen Z arĩa mambĩrĩirie mũrurumo wa mĩrũrũngano ĩno na thayũ na kũgitĩra indo cia mũingĩ.
hihi angikorwo ni nyanake itumitwo ri no matumite na no meguthie na mbere no thukangio uyu mirurungano-ini iria irerikana ikahanika muthenya wa kana na muthenya wa kiumia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Na tugithi na mbere ni ati mbeũ njithi gicigo-ini mbunge kia Moro ni makomithitie mirurungano ira iratabanio ni mbeũ njithi ya rika ria Gen Z na ira riu icungiririe uthukangia wa indo na makiria ma mbeca nyingi. Makiaria mari tauni-ini ya Elbagon, mbeũ njithi acio amataririe muoroto munene wa mirurungano iyo wari gutetia watho wa kigina hamwe na gutangikira makaya ma andu ethi. Indi riu ekinae ni maingiriire na gucungiriria githagathago guku bururi-ini. Nimanyitete mbaru miario ya mutongoria wa bururi kunanira njung'wa nao nigetha mendekithie mao makoro makirorwo. Ni turakuhoya twinyihitie muno president na bunge itu maoni maya turaneana muthenya wa muthi mumathikiririe na ni twi president ni iguaga ni twi muthamaki wa bururi ni aratuthikiriria ritana ritu ria mbere ni mawira nigetha mbeũ njithi yume mirurungano-ini iria iri kuo bururi-ini. Tungependa kuandamana barabarani, imekuwa ili kuweza kufikisha mashida zetu kwa serikali kuu, na jambo la kwanza imekuwa ni jambo la ajira. Wasichana wengi pamoja na vijana huku ukiingia sana mitaani hawapati kazi. Jambo la kwanza ni kuwa kuna corruption, wanataka kuweka watu wao kwa zile viti. Alafu sisi vijana unasoma shule, unamaliza, unatoka huku nje, unaishi kuzunguka na makaratasi. Demands iria turaneanite gwe president, demand icio ni njega tondu ni cia guka kuguna mundu wothe wa bururi, no tugacoka tukauga demand icio itiramiti demand iria yuthi magenda gwikirwo. Na ni turacokire turona mutongoria wa bururi o President William Samoei Ruto akiuga ati ni ekwenda gucamania na mbeũ ino njithi iria yumirite nigetha gutetera mabata ma andu a guku Kenya thiini wa mutambo wa X. Ciama na ikundi cia rutani kuma kaunti-ini ya Laikipia ni tetetie mirurungano ire koretwo igitabanio miena itiganite makiuga ni irahutia arutwo na guthararia mathomo. Maugite mathukuru maingi maria mari matauni-ini ni marahutio na njira nene. Riu makenda President William Ruto ari mutongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza kwambika mihango ya naihenya kunina mirurungano ino. Mwandiki wito wa mohoro Peter Mwangi ari na riboti makiria. Ikundi cia andu ethi makinanio ta Gen Z makoretwo magitabania mirurungano miena itiganite ya bururi, undu uria ucangire uthukangia wa indo cia andu kiumbe na kwagagia thayu wa muingi. Mirurungano ino no ihutitie mathomo ma arutwo na njira nene na makiria mathukuru-ini maria mari matauni-ini, undu uria uraiga arutwo hatika-ini. Thairie kwatangatho kwina maandamano nigurakorwo na anxiety ya ciana na arutani, especially schools cia day school kuria ati ciana ici no iinuka no iregerera mabarabara maria kwina maandamano. Koguo aciari ni marajia kuka macukuru kuma thaa 8 guka kuoya ciana ciao makihofia iticihota gukorwo ci gatagati-ini ma maandamano macio cikiinuka. Onamo mathukuru ni maragia na wasiwasi nene muno na ni mararekereria nginya ciana mbere kwagia na maundu matari mega kana dalili itari njega. Aciari ona nginya ni mareterwo ciana ciao thukuru macigire tene. Kuringana na ciama cia arutani NAT na KEPSHA ni ati mirurungano ino iratabanio o riria arutwo mari irathi-ini na uguo kumaiga na wagagu. Maritie mari tauni-ini ya Nyahururu kuria moritie thirikari guthugunda uria mirurungano yo ikuninwo na njira ya kwaraniria na guthikiriria mateta ma arurungani. Hingo ciothe gwatangathwo maandamano gurakorwo na anxiety kau gatari gutuma aciari magie na githatha matari comfortable na rutani nao makorwo matari comfortable, koguo kukagia na interference ya githomo gia ciana ici ci macukuru currently. Tukwenda andu othe mabalancewo na maundu mothe marorwo wega, riria andu mararira gutikage angi marakena. Akorwo ni kurira turire ithuothe no ndukongerere angi mishara utige aria angi makirira. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.
Andũ matanyihiire ngiri ithatũ na arĩa nĩ ethari ngũĩ ya kĩndũrĩrĩ kuma bũrũri wa Ethiopia mahũrĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Thutha wa gwĩthara mbara marauga ĩratumũkire kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana. Thirikari rĩu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũmahe irio na wĩikaro mwerũ wakamwĩra macokete kambĩ-inĩ ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngige na riboti makĩria. Makiri ma ethari ngũĩ aya marohire thabarĩ ya makĩria ma kilomita 800 kuma Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana gũka gwetha thayũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na maraikara kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa marakoma thĩ, na namba yao ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka amu no marathiĩ na mbere na gwĩthara kuma kambĩ-inĩ ya Kakuma kũrĩa maraikaraga thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ rũrĩrĩ rũmwe rwa bũrũri wa Sudan ya mũhuro. From day 21, day 22, 23, nothing happened. Then on day 24, one of us was riding bicycle in village 2, Kalabi village 2, main market. He was hit with panga from his ATM. While people around there, he fall down before they hit him again. People went to rescue him, especially his friend. Then those who attacked him run away. They came again and they attacked us badly. And many people were again injured, including myself. So it was really painful, and it was really something that was not anticipated, and it was really terrible. So we are now here expecting UNHCR and the government of Kenya to give us protection so that we live peacefully. Gũkũ kwĩna ciana, kwĩna atumia, kwĩna arũme, na ciana ici nĩ ibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ thukuru, citirathiĩ thukuru. Irio maranjĩra gũtirĩ cia kũigana. Cioro iria ciĩ gũkũ nĩ igĩrĩ tu, na ndĩrona kwĩna andũ makĩria ya 2,700 makiuga matiĩharĩrĩirie gũcoka kambĩ-inĩ ĩyo ya ethari a ngũĩ. Run in the bush even right now today. Some people they just run outside, people they're not home, and there's some children they run outside without their mothers. Even right now, I am talking now, some women of children, we don't know where they live. And some children, they are here, without mother, without father. In Kolobe also, some people are was there in Kolobe town, Turkana land. They run there because there's no place they just come here. But we cannot go back to Kolobe because Kolobe now, our enemies there, so Sudanese. And also, the Dab, we cannot go back to the Dab. When we go back to the Dab, also, these people, they are here and where. Anyiti itemi matiganĩte arĩ nĩ hamwe na rũhonge rwa gũthaitĩra ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Red Cross na angĩ makĩnyitanĩra gũteithia andũ aya. DCC wa Ruiru Julius Store akiuga thirikari nĩ gũbanga ũrĩa megũkorwo magĩcoka kambĩ-inĩ ya Kakuma. Tunataka kuhakikisha mahali wanakaa wako wazuri, wamekaa vizuri. We are mobilizing the resources so that they can be able to stay here with all the amenities which should be done. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. Ino ni ceceni ya Inoro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Andũ a nyũmba na arata nĩ mogamonire kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi gũtabania mahoya ma kugĩra ũhoro Maina Wanjigi, ithe wa mwonjoria na mũteti Jimmy Wanjigi. Wanjigi aririkanĩte ta mũteti wa kũrũĩra ihoto cia arĩa ahinyĩrĩrĩku na akaririkanwo ta mũteti ũraragia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake. Mase Wadia wa Mũrĩithi ena riboti makĩria. Maboya-inĩ ma kũririkana mũtũrĩre wa James Maina Wanjigi, arata na andũ a nyũmba magomanĩte kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi, kũrĩa o ũmwe wa bamĩrĩ ĩno oire ibinda rĩa kũririkana Wanjigi na njĩra ya mwanya. I don't know how I will start the life without him calling me Maria, my dear, and me calling me Baba Wageshi. Feeding him. Our father, my mother's husband, who had done everything in his life to make sure that we have a very decent living, had done everything for us that any possible father, husband could do, beyond his obligations. You are wise, Daddy. You have the gift of patience. You spend quality time
You and I spend quality time with each other. I tell you how handsome you are, and you reply by asking me, who, me? And I say, yes, you. Wanjigi uria kwite ari no kuru wa miaka 92 kibaro-ini kia uteti alirikanetwo ta mundu wanatungata thiini wa thirikari igiri, mubunge wa tene wa Kamukunji na mundu warũĩrĩire kuhamurithio kwa aikari a Muororo na mwanjĩrĩria wa urimi wa mananathi na makadamia bururi-ini. I don't know Maina Wanjigi. I just know Guka. I know someone who took me and my brother to Giraffe Center for an outing once. I know someone who used to call me his best friend. He never failed to remind those around him that it was simply God's grace and a little bit of luck that got him to where he was. Guka was also deeply devoted to his faith. He loved reading us Bible stories in bed, especially about Moses, and quizzing us about them after. Atongoria ateti aria mekinyetie onao ni makathiriirie Wanjigi makiuga ni mundu wari no camba wa kuruta mabitia thirikari na kwaria kiria kiri ngoro-ini yake. To be pretending even as we escort Mzee Maina Wanjigi that all is well in our country. It is not. And this is the time to implore God, to call on God and to say this land must live on. Let us all join hands to make the country we want. I think that is the greatest tribute we can give our patriarch here. It is also significant that Maina Wanjigi has left a record. He wrote an autobiography, but more importantly, the greatest record when I think about Honorable Maina Wanjigi is what he said in Parliament, which talks about what a leader should be. Wanjigi akathikwo muthenya wa Juma gwake muciĩ kaunti-ini ya Nyeri. Agikathĩrĩrio ta mũtongoria njamba, Maina Wanjigi aririkanĩtwo kumana na wĩrutĩri wake o ũndũ ũmwe na kwĩuturũra na kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake, famĩlĩ yake ĩkiuga ĩtĩngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa aramacokanagĩrĩria bamwe na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nyukura adimwa hando morie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gatanga constituency kuria ithwe Brickwest property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299 broti ici ithiũrũrũkĩirio ni macukuru mathibitari o ũndũ ũmwe na makanitha kuona mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi tũhũrĩre thimũ 0724 500 900 Oregi 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade, third floor, Thika Town. Murakanu omele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ogenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed. Ni mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio. Ni mawega. Handu ene security na thukuru. Ni mawega. Kanitha na thibitari. Ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Hũre thimũ 0798 555 444. They will pay one by one. Karen ni urarihira thaisi. Ukwariria mwiretu waku oguo mena aruti a wira no tini no nie ndiaragiria oguo na kiria ndenda nikio nyonaga. Kagudo road beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Yathigithia, atio kira ikanga. Acha, twathika Gudo road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Kane tuthie kuo. Kondo ti koge ne goko. Kuria thogora tuthie teve pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Na tukihuka kuria mwena wa mathako ni atiriu Kenya ni ikitio nja thutha wa bitika cia Kosofa thutha wa timu ya Angola kurikia ngucanio cia makundi rina point 7 iri ya keri thiini wa group C thutha wa kuhota Lesotho na bao 3-1. Kenya irainuka thutha wa gukorwo yonanitie uhotani munene ngucanio-ini ici kuona maratirihire group B mari a keri na point 6 kuria maranyitite mweke ucio wa semi-finals. Prize structured so well drilled to deal with that Zimbabwean attacking threat. Benson Ochieng. Ochieng is through and goal! That's number 2 for Kenya. That's the goal that might send them through to the COSAFA Cup semi-finals for the very first time. Timu ya Shujaa iri ya muthako wa gonya ya bururi na ya athaki 7 oro mwena mahigitie kambe ya ciumia 2 kiharo-ini gia Kasarani. Coach Kelvin Wambua akiuga anake aya aria amagatire mweke uyu wa kihitahitano kia Olympics